Na tũgĩcokereria bamĩrĩ ya Mwendwa Bijiwe kuga ũgitĩri wao ũrĩ hatĩka-inĩ na atĩ maraikara na guoya. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35 thogora nĩ 495,000. Joska thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ehi cira ciotha ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩku. Dagmar Lands early Christmas offer. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 red soil bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. Title deed ni hapo hapo. Thitima my electric fence simple. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. Tũkoretwo na Maridadi kuma 2020 nĩ twamaiguaga makĩanĩrĩra ũrĩa mekaga. Mbeca iria twarĩ nacio nĩ twarehire kuo. Mũbango ũyũ wa Maridadi Motors nĩ ũtũteithĩtie na maũndũ maingĩ, mbeca citũ ikongerereka, tũkahota kũgĩa na mbeca o mũico wa mweri ũkonaga nĩ tũragĩa na dividend. Nĩ tũbangĩte gũthiĩ na mbere na Maridadi ona nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha tuongerere mbeca ingĩ. Ĩtĩkĩra gũka mwarie na Maridadi. Oh yes, chanũra cama yanyu tigai gũkomia mbeca ona inyuĩ no mwonjorithie biacara-inĩ ya ũgũri na wendia wa ngari kũgerera Maridadi Motors. Maridadi Motors, trust the process. Sisi ni Maridadi. Wakamũcone abonire ngoita na ndatigire avenue nĩ wakaruci atĩ ngoita ĩtĩrabonwo na ngĩtiga mbĩria kwĩthondeka na maigoya ahone ũcio aimbĩte ngingo rĩu ngoita iyũrĩte ngingo arehũrwo na mwĩrĩ wothe ta njogu. Mary Immaculate Hospital barĩa Mũiga rĩ nĩ marathondeka ngoita. Thibitarĩ mũnene wa Mary Immaculate Mũiga Nyĩrĩ nĩ tũgakorwo na free goiter screening and surgical camp kwanjia tarĩki 21 Novemba nginyagia tarĩki 16 December mwaka ũyũ wa 2022. Ndamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ Mary Immaculate Hospital Mũiga Nyĩrĩ. Nĩ ma ndũgetigĩre gũka screening ĩtarĩ marĩhi. Operation citũ ciothe irĩhagwo nĩ kandi ya NHIF. O nĩ gũthondeka no Ngai akahonia. O rĩngĩ gakwamũkĩra na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ ya Mwendwa Bijiwe ũrĩa worire na njĩra ĩkĩriga ĩrauga ũgitĩri wao ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wao kumĩrĩrwo nĩ andũ matarakũrĩkana. Nyina wa Mwendwa Bijiwe arauga arĩ na guoya agĩkũa kũrĩ na andũ marenda kũmũgera ngero nĩ ũndũ wa gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa mwana wake. Bamĩrĩ ĩyo yũrĩtie thirikari kũmahe riboti ĩgiĩ kũrĩa mwana wao athire. Itũũra-inĩ rĩa Sirimon Timau mwena wa Mbũri kaunti-inĩ ya Meru nĩ mũciĩ kwa Jane Gatwiri ũrĩa nĩ nyina mũciari wa Mwenda Binjiwe, mũthathaũri wa maũndũ megemainie na ũgitĩri ũrĩa worire mwaka mũhĩtũku na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Jane Gatwiri akoretwo agĩthing'ĩrĩria thirikari gwethana na mũriũ akĩenda kũmenya nĩ kwathire kuma mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku. Gatwiri arauga arĩ na kĩmako thutha wa kumĩrwo nĩ mũndũ arekwo ararĩ na itanya rĩa kũmũgera ngero Jumapili ya kiumia kĩhĩtũku. So mimi nikafungua mlango kwa sababu singefikiria mambo mabaya. Nikakuta a gentleman who was looking like a police officer. Alikuwa amesimama hapo mahali mumeweka hizo machines. Sasa na alikuwa Mumeru, alikuwa anaongea fluent Kimeru. Nikamuuliza ni nini, akaniambia ninatafuta kazi. Nikamwambia mimi sina kazi na hakuna kazi natafutango usiku. Because I was very suspicious. Alikuwa anavaa safari boots, alikuwa na jeans ya mburu na alikuwa na brown jacket ambayo ilikuwa imefungwa kutoka chini mpaka juu. Gatwiri arauga ni ahũrĩte riboti kũrĩ maabitha a borithi akĩenda ũgitĩri rĩrĩa ũthuthuria ũratwarithio na mbere gũkũrana nĩa mamumĩrĩire gwake mũciĩ. Bamĩrĩ ĩyo yongereire atĩ kuma macemania na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria makoretwo makĩamũkĩra thimũ iria marecirĩria uma kũrĩ andũ arĩa mahutanĩtie na kũra kwa Binjiwe. 8:15 nikasikia watu wawili wakiongea hapo, nilikuwa nafunga hiyo dirisha. Nikasikia wakiulizana alisema ni wapi, lakini huyo mwingine sijui alimwambiaje. Wakakaa hapo for about 2 minutes alafu wakaondoka wakaenda. Hao sikusikia kama walikuwa na motorbike ama ni nini. Waliondoka na sikusikia sauti yao tena. So I was very suspicious. Nikaita majirani wakaja, tulikaa na wao usiku kucha mpaka asubuhi. Nikaenda kwa DCI Timau, nikaenda kwa polisi nikaripoti, niko na ombi. Somebody should just put on our shoes. Avae kiatu chetu Kenya tuko nacho saa hizi. Tuna uzito pia kuliko hapo mbeleni. And DCI Timau here, wamepigiwa simu, they've been coming here, they've visited here twice. I think that's a good effort from them too. Famĩlĩ ĩno ĩrekwo arĩa maramauma thutha maya gũkorwo moĩ kũrĩa Binjiwe arĩ na rĩu maroria thirikari gũteng'eria ũthuthuria. Binjiwe orire arĩ thabarĩ-inĩ ya kũinũka kwao mũciĩ mwena wa Mbũri rĩrĩ ngari yake yacokire kuoneka ĩtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Samima kũrugũria tabarĩra itũũra-inĩ rĩa Nyati mwena wa Maragua. Top Care Lands Kenya twina mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Imaraland Investment Limited nĩo mena gĩkombe gĩa kambuni ĩrĩa njega ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu makũreheire Baraka Gardens Rumuruti, ndagĩka 5 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti town na ndagĩka 10 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti airstrip. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wafunga mwaka discount. Broti ya 50 by 100 nĩ nyihie thogora nginya ciringi 99,000 kana ũrĩhe deposit ya ciringi 30,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti cina maĩ na thitima na no wanjie gũcikũria, na ningĩ cina freehold title deed. Gũthiĩ kuona broti nĩ Saturday tarĩki 26 mweri ũyũ. Hũra thimũ 0717 444 333. Imaraland Investment Limited, your title deed, our commitment. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Doug Molons, Malindi Road Trip, mweri 25 November. Thigũkũ tũramia biatene. Amũkĩra Project Njerũ Tamu Gardens Phase 2 Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town, mita 800 o hau Malindi Lamu Highway. Kenera ũthaka wa Malindi, majirani wa kungoja 50 by 100. Bei nĩ tũcangĩte kuma 100,000 nginya 75,000. Cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 222. Doug Molons. We promise we deliver. Have dudus taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Kwĩgwatĩra mũgũnda gũtirĩ gwakorwo kũrĩ kũhũthũ. Ũka Brickman Properties Limited kũrĩa tũrĩ na broti cia 50 by 100 Joska Phase 3 na Juja Farm Phase 13 na ciringi 550 na no ũrĩhe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti cirĩ na ready titles, barabara thondeke wega, maĩ, thitima, ũgitĩri na irĩ hakuhĩ na thibitarĩ cia mũingĩ. Thimũ nĩ 0746 888 111 kana ũtũcerere Ruiru Town Greek Towers second floor room C13. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, nĩkĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Wĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩ ũmenyete atĩ tĩri noguo ũtonga ũrĩa ũngĩtĩĩra? Gũkũ nĩ Juja Farm, Kiambu County, kũrĩa twĩna project njerũ ĩretwo Vines Garden Phase 13. Barabara, maĩ ona thitima nĩ guaranteed. Thogora nĩ 495,000 na no ũrĩhe na marĩhi ma kahora kahora o nginya mĩeri 6. Deposit nĩ 100,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex, Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Na gakwamũkĩra o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩĩranĩire kũhe aigithia rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara nĩguo mahote gũkũria na kũhingũra matũra na oho kũrehe mĩeke ya mawĩra rĩrĩa megwaka iganda ona kana kũhingũra biacara. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ Winnie Mwangi, abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa mĩgũnda na waki wa manyũmba kaunti-inĩ ya Murang'a, akĩaria arĩ Nyati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge akĩamara gwa kũrĩa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Samima ĩrugũrĩtie tabarĩra njerũ. Victor Kenothia nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Matukũ ma hau kabere aigithia maronekaga kũgucĩrĩrio nĩ matũra ma kaunti cia Kiambu na Nairobi, no rĩu nĩ mambĩrĩirie kũigithia matũra-inĩ ngũrani ma Murang'a. Kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Samima Investment ĩkĩnyita itemi inene harĩ kũhingũra matũra ma Nyati gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na ũmũthĩ nĩguo mekũrugũragia tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba cia gũikara. Bata wa kũigithia nĩ atĩ mũgĩkũyũ augaga ũkũrũ ũrĩagwo nyinyi. Rĩu tũindo tũrĩa waigithia rĩrĩa wĩ mũnini ta kũgũra kaburoti na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, tũindo tũu nĩtuo tũgagũteithia ũkũrũ-inĩ, na tũindo tũu no tuo mũndũ acokaga akagaĩra ciana ciake, tondũ ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgaĩra mwana Nigetha nake athiĩ na mbere na mũtũrĩre. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kwenda kũigithia handũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ aroraga, how about the infrastructure? Especially the young family, andũ arĩa maranjĩrĩria family, he kĩndũ mendaga kũrora ũhoro wa health. In case mwana wakwa angĩrwara rĩ, nĩkũ ingĩhota gwĩka atĩa? Na harĩa gwaka kanyũmba rĩ, nĩ gũkorwo nĩ ekinaĩ. So the security also. Na ũhoro wa macukuru education. So everything is sorted out. Ngwĩciria thĩinĩ wa mĩaka 5 Murang'a nĩ ũkorwo ĩna city nene mũno na ĩgũkorwo ĩ mwena ũyũ, tondũ nĩ ũndũ wa andũ kũhatĩkana kũndũ kũu kũngĩ. Andũ rĩu nĩ maracaria handũ hena space, handũ mũndũ angĩaka nyũmba kana agũre kĩa ake nyũmba, hena matuka hakuhĩ nake, kwĩna ma industries mangĩ mũndũ angĩthiĩ arute wĩra, kwĩna iharo. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nairobi, ma estate ma Nairobi, wethe handũ ciana ingĩthaka gũtirĩ. CC wa mĩgũnda na waki wa nyũmba thirikari-inĩ ya Murang'a Winnie Mwangi akiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩkũhe aigithia rĩera rĩega nĩguo matũũra maingĩ mahingũke na andũ magunĩke na mĩeke ya mawĩra rĩrĩa nyũmba cirakwo kana iganda kwambĩrĩrio. Infrastructure okorwo nĩ maũndũ ma sewer system, okorwo nĩ maũndũ ma gũ provide maĩ, okorwo nĩ maũndũ ma gũtheria matũũra maitũ, that is environment, garbage collection, mothe nĩ tũramahe kipaumbele nĩgetha investors arĩa maroka Murang'a makaigua atĩ they are in the right place. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũtarĩirio bata wa kũigithia ta mũndũ kĩũmbe kana andũ kũnyitana marĩ ikundi. Ikundi nĩ tũra encourage mũno kwanja rĩu andũ aya anini na atumia ona athuri thikũ ici nĩ marakorwo na ciama ciretwo investment, na kĩrĩa gĩteithagia rĩrĩa mwanyitana na andũ arĩa angĩ, kamũingĩ keragwo nĩ koyaga ndĩrĩ. Koguo mũnyitane, wahota ũrĩ woika no wega, no no ũke woe kĩea wĩ woika na ũcoke ũthiĩ wĩre arata aku moke mũke as a group mũgũre broti akorwo nĩ 2 kana 3 nĩgetha tũikaranie gũkũ tume twauma Nairobi kana kũrĩa kũndũ kũrĩa kũngĩ tũgokaga kũhurũka kũndũ kwĩna rĩera rĩega ta rĩrĩ. Andũ arĩa marenda kũigithia tũmaka ũthiĩ wĩ wika, andũ arĩa wĩ mama mboga, maybe you can go and form a group as chama, mũkarutaga 100 rĩu mũraruta rĩmwe, ciakinya ũrĩa kana cirathiĩ gũika 100 nĩtũroka tũkamwĩra oigai ona mbeca nuthu, igai 200,000 icio ingĩ mũkahota kũrĩha porepo na nĩ mũkũheo kahinda. Koguo what I would encourage project ĩno kana gũka kũigithia Murang'a nĩ tũra accommodate everyone, mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ na mũndũ wa igũrũ, tondũ nĩ tũraheana kahinda kau. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara ya kuma Kenwe ĩhĩtũkĩire Makutano, Sagana nginya Marũa nĩ imwe cihete riri matũũra marĩa mothe cihĩtũkĩire, ũndũ ũrĩa aikari makeneire amu nĩ igucĩrĩirie aigithia na Murang'a ya kĩanda ĩgakũra. Broti ta ĩno hakwa ndĩrabanga gwakĩra family na njoke njoe broti ĩngĩ ĩrĩa hihi ingĩ speculate, tondũ ndĩna mwĩhoko in the next few years this place will appreciate na broti ici nĩ igũkorwo na value na no may dispose in future. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyatĩ Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nigetha tukiuma kaunti ya Murang'a hau niho tukwamba kuhumukira, tugucemania nawe wona cihanda thaa 3 mũtambũrũko-inĩ witũ wa Inooro thaa 3 ĩna mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Ken Wakuraya. Ukwenda kwirira ki haria? Ngwenda guthii na riko. Oe mbeca kana mbaca? Rimwe mundu endaga kuriski, ukathi na kindu kiranyihutika, ukakiiga ukaga guku ni kwageria munyaka. Njoe mbia kana mbaca? Kisa itu kwenda mbeca kana mbaca? Matushani Gardens bei ni shilingi 210 cash kana shilingi 230 kariha na installment. Tuhurire thimu kwitukira 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ.